Turamakete kuigwa gutikura no riu twina kindu gya gucokeria Ngai ngatho na njokeria Kameme ngatho muno makiria ni kunyita ogeni muthenya wa umuthi nigetha twarie na muthikiriria aria makoretwo makiuria ndathire kuri ndiguku na mwaro wa ng'ethe na twagikaribisha muno makiria no murari mathabibu no turari mathabibu riu tikugerie ni kurima riu ni cietikirite riu ni kugetha riu ni kwambiria kugetha na gwicira uria tugucihiha niguo ogie kihiho na hihi tukiaria horo wa urimi uyu wa thabibu ri tukirora Kenya tondu hini June of course ni ukigiranite na arimi na ni urimi utari ati ari status kana uria gutarie ni tukinyukitie makinya hakinya ni urimi wa thabibu kana twiha thini wa bururi wa hakuri mathabibu kuma riria njirigite haha ri ta mweri wa gatatu ri no njuge andu ni makinyukitie ikinya inene muno na I can say Kameme is power na ni koretwo ikihe andu power nene muno ni undu wa information tondu hindi ria wa get information iyo we mwene udecidaga kana ukumirutithia wira kana ukumirutithia na arimi aingi aria maiguite uhoro wa muthabibu through Kameme ni makoretwo nginya umuthi makinginyira kiria kiambire kumanyita hanini ri ni riua so tugicoka tugikorwo atiriri ningi naguo hindi riria maiguire ri ni mendire kuhanda andu aingi muno no riu umuthi ndiroka kumera atiriri matigacae na matikamake tondu miti ya kuhanda ndinayo mingi muno ona koira nio mahandire nio maragirire matingiranine niguo thabibu ni undu wa gugitheria ihandagwo kamuti muthabibu ni muti ungegagia muno tondu umite thiini wa Bible na instructions cia kurima ire thiini wa Bible mucehere uri thiini wa Bible na fine yanditogwo era mwiroreri ni turenda ithui ta kiama kia arimi a thabibu tukorwo na waramu wa guhota gwika ta South Africa ni thiete kuo na ni thiete mabururi mangi ma East Africa maraeka wega muno niguo maria nginya ndirahariria arimi aria tumagukorwo maingirite na matuhandite thabibu na igitina giki next year ni ngwenda tuthie twike comparison na mabururi mamwe maitu ma East Africa benchmarking tuone riri ona uria mekite nginya riu mena industry cia kuhiha East Africa ni bururi kuhinge Tanzania ni wahendi no wagweteire Tanzania ni amwe mekite guo no matiri na distilling factory cia kuhiha ri matwaraga South Africa no kwe mabururi mangi thiini wa East Africa ta Uganda mathiete na Rwanda na ni mathiete makinya mega muno ngakiyuria atiri tuhana gikundi gia arimi a thabibu ithue Kenya tugutigwo thutha niki angiko this is the club area cash club area ingitukiria kuria macinani na tondu uguo no ngiruthiriria mundu othe uratendi mugunda wake in this time ndena need ya gutinda agiuka Nairobi tondu ni arahota kuheo kiria arenda ni mugunda ucio wake so koguo undu ucio niguo turaurora na tukageria gwiciria kamugunda kanini ri kangihandwo mithabibu ta 200-400 ri nigakuhota kwandika mundu tugakora yes within 2 seasons tondu mwaka umwe ri muthabibu nonsense ugethagwo maita meri mwaka maita meri na riu ni thutha wa miaka igana ukugetha thutha wa kuhanda ri wona ti woka umunya tigana naguo ni miaka kuma 400 angikomete hindi almost hindi ya Jesu iri Israel ri iri okuo na no irarirwo matunda ri tuheaga life span ya kindu miaka 300 you change that variety to another no miaka 300 tiwo gacenjia that variety no muti ukuma miaka 3 otuaga life yaku yothe kuguo mwaka wa mbere ginya wa gatatu hau no gukorwo ugikura na itua ria mbere no tue ginya kilo 40 to 20 to 10 na muti ucio hindi urakuhe produce iyo ri ucio ru ni muti umwe ni muti umwe no gitara kilo imwe ri of late
iragurwo ciringi 300 kilo. Oh wow. Okay. Ko ukohete kilo 10 ri etuthie to the list. Ona ungikuhe kilo 5 tuthie to the list. Muti ucio no hote gukuhe kuma season imwe. No hote gukuhe kuma 800,000 700,000 uhandite miti 400. Koguo ni kuga atiriri muti uyu ri no hote gukwandika to season ya mweri wa kana na ya December na 1.6 ugethaga mweri wa kana na December na December okay so uthi atakahwa niguo na to ni season hebisa ndirona na ngino nyende mwerekeri witu aturehere nigetha menye ndona he uria spacagwo tondu ndika ni mutaraga mundu ndona tari miti ya kahuria hena distance ikoragwo. That is one of farm Ungimirutheria ikoragwo igitwo mita 3 okay gatagati ka muti na muti no yungi na gatagati ungirora no mita ta 3 okay fara nene ndu hangigera kindu gatagati okay no takahwa riu kuria ni one of East Africa farm iyo ni fine hand okay iyo riguro na tukionio ni uraihaga ni turaihaga muno ogwo igana okay ni gutambio tambagio ugaciara matunda marorete na thi igatabi na ruri ndonyana he kundu gitiko tari tururigi utukiraga riri wa ya ndito okay tondu muti waciara ni ukugucia ni uhomaga ni ukugucia na thi yes so koguo riu ri thiini wa mbura no ri ni tureciriria turona atiriri na ni ngucokia ngatho to Kameme ni retikirie tunyitanire twire andu matige kuhanda muti utangi guteithia tondu no wetere ugakirihwo carbon credit no handite mibaũ 3 carbon credit na kone karihwo igana rimwe he muti na wiro ndukana uteme tondu warĩirwo carbon credit no korwo no tukorwo tuhandite mithabibu ihinda-inĩ rĩrĩ no tukorwo tuthiĩte handũ haraihu mũno tondu in fact even the youth no mahote kwambĩrĩria kũhĩmbĩria ũrĩmi ni tondu ni marona kwe kundu turorete no riu maremagwo ni kuhimbiria urimi tondu arimaga kahua karara githii-ini na nginya nguo ya thiini ndangigurira na kahua kau koguo ri akarigwo atiriri iga nyamu gaka ni gaki majani arokire thinacara ahurwo ni ime acoka akora atiriri ona gatina rihwo no riu ino ni product turenda igakorwo atiriri product ino yitu ri irarikirwo Kenya na igatumirirwo Kenya tondu Kenya turehaga product cia thabibu according to the economic survey yes iria ungirora thiini wa records cia thirikari yes 4.8 billion nicio ciukaga nicio tutumagira na kugura product cia thabibu kugura product cia thabibu na riu ri thoko iria iho ri na nitokingira kwena wa thoko ri no to ona tutire turahunia Kenya tondu kwina thoko nene muno ya thabibu ona tutire ona even ko nyingi iria ciumaga nanja ona tutire turaciria ngakuota nyingi iria ciumaga South Africa na Israel South Africa kiria matuheaga kinene muno thiini wa Kenya ni product cia thabibu ni wine na church wine wine na church wine tondu thabibu yumaga indo no yume wine na yume church wine okay na ni yumaga kindu gitagwo vinegar so white kana ciothe vinegar o ciothe iria githondekagwo okay no ngwendaga kumin twina products nyingi muno cia muthabibu to thabibu cika kuria icia itunda to kuria iria itunda iria twagiriru ni gukinyira tutige ku export kuma nanja anake aitu mone mawira ni migunda yao ku import tutige ku import kuma mabururi ma nanja nigetha ithue ene tuhote gu create mawira na migunda itu and I thank government tondu mambiriirie guthondeka industrial cities estates thiini wa counties na ihinda riri counties kone ciecirie ri muthabibu ni muti wa desert okay ndurenda mai wakora ni uguo ko ndurenda tidio kihurirwo ati kiria no okay wakora na wanyita thi uhoro cio mbura igikia wakonyitite thi tari kuraura muthabibu ni we sustain na we guceria mai
na ndũĩ hĩndĩ ũkanindi kũu mũtinde na maĩ. Koguo wĩra waku ũrĩkoragwo wĩ hihi nĩ ũcehagwo he ũrĩa ũcehagwo? Ũcehagwo immediately waruta matunda. Okay. Wagetha matunda ũkaũceha ũgatiga wĩ mũtĩ mũmũ. Ũkaceha mahuti mothe? Yes. Ũgatigwo rĩu ũmagarĩte? Ũmagarĩte ona no wĩcirie nĩ ngũkuna. Okay. Wauma kuo rĩ, kabura gagĩitĩka ũguo gashoot. Ũkaringũka? Ũgĩshuti mahuti marĩa ũgũshoot, ũshutaga hamwe na kĩro. Rĩu ningĩ wagetha ũkahũra rĩngĩ. So koguo rĩ, and that's biblical, atĩ rũhonge ruothe rũrĩa rũtaciaraga nĩ kũruta arutaga. Nĩguo. So what I want to say nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũtĩ mũgeni mũno thĩinĩ wa Kenya, na kũringana na ũrĩa njũĩ na ũrĩa twĩkĩte survey, gũtirĩ handũ thĩinĩ wa Kenya mũthabibũ ũtangĩkũra. Tondũ kũrĩa kwĩ heho tũkũragia ciĩtagwo table grape. Nĩ kũrĩ na variety, nĩ kũrĩ na mĩthemba. Tũkũragia table grape. Kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ na table rĩu nĩ ĩrĩkũ? Kana table grape nĩ ĩrĩa tũgũraga supermarket. Ĩrĩa nĩ ta maroonish. Ti maroonish, ona green nĩ ũkũmĩkora nyũmũ. Okay. Seedless. Nyũmũ ĩkũraga kũrĩa kwĩ heho. Ũngĩũka kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ rĩ, na gatagatĩ-inĩ rĩ, tũkũragia wine grape. Na nĩcio ciona ikĩendio barabara nĩ hawkers. Okay. Icio nĩ wine grape. Icio rĩu nacio nĩ ndugaga wega mũno kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ. Ona kũrĩa kwĩ mũthanga ĩgeka makĩria. Kwĩna wine na kwĩna table. Nĩcio ikoragwo irĩ type igĩrĩ. Ĩngĩ green, red, ciĩ botanic name ciĩtagwo ambacola na whatever. No let us stick ikoragwo irĩ type igĩrĩ. Ikoragwo irĩ wine grape na table grape. No rĩu ũngĩhota gũkũria wine grape kwa ũingĩ, nĩyo ĩthiaga industrial. Ona table grape nĩ ĩthiaga industrial kũrutwo juice rĩ, ndĩkoragwo ĩna, kaingĩ yumaga juice, ndĩhotaga kũruta wine. Ĩno nyũmũ. Akorwo nĩ gũtuĩka wine, nĩ kuongererwo industrial sugar. No ũmenye mũthabibũ, wine ndĩ kĩndũ yongagĩrĩrwo ona kĩ. Hinya woguo gũtirĩ kĩndũ ĩkĩragwo? Ona kĩ. No ũkũhinya gacoka ĩkarindwo? Ĩkarindwo, ĩkerua thikũ cia 7 3, ĩkauma product ĩrĩa ũkwendaga. Koguo ndĩ kĩndũ yongagĩrĩrwo ona kĩ. Koguo na arĩa manyuaga karikari rĩ, mangĩhota kũmĩona rĩ, no matige kũnyua spirits. Manyuaga wine. Although maigua kiugo wine, nĩkĩdrivaga andũ handũ haraihu mũno, nake dismiss thĩinĩ wa mũtũrĩre, akona wine ĩrĩ level ĩngĩ ya andũ kĩrathi kĩngĩ. Kaingĩ na nyonaga toyonagwo tarĩ ya atumia, tarĩ ya small lady like. Ndĩkũrehera kanini, na ndiũ no ndĩtũma tondũ, okay, no nĩ tũrĩ gĩcira. So ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno tũreciria gũthondeka rĩ, ta rĩu nĩ tũrĩ na mũbango mwega mũno, tũrĩ kĩama kĩa arĩmi a thabibũ thĩinĩ wa Kenya. Nĩ twĩ na mũbango tũcorete atĩ mweri wa kana nĩ tũgũkorwo na kĩganda gitũ gĩa kũhiha, nĩgetha tũhote gũteithia nginya East Africa yothe, tondũ andũ arĩa marĩ East Africa rĩ, nĩ arĩmi o ta ithuĩ, na angĩ nĩ tũrakorire mena frustrations, tondũ thabibũ ciao iroyo itwarwo South Africa ikahihĩrwo kuo. Koguo tũrama promise na tũrĩa ithuĩ tũrĩ arĩmi a thabibũ Kenya, ndĩciamani wao atĩ nĩ tũgũthondeka kĩganda tũhihage thabibũ cia East Africa na ikahihĩrwo Kenya, nĩgetha tũhote kwandĩka andũ, ona kaũntĩ yothe gũkorwo ĩtongoretie ũhandi wa thabibũ. We promise them nĩ tũkũhingũra kĩganda kwao, nĩgetha arĩmi ao magakorwo marahihĩra kũu, na anake ao makona thithino yao ndĩrorĩra thĩ. One, ta rĩu he mũtumia wĩrĩgĩte kũngenia mũno handũ akĩaria, na ngwĩciaragĩria Kameme, wĩtagwo Gladys wa kũrĩa Mũrang'a. Akiuga nĩ ũhandithagia mĩtĩ nĩ MCA. Akiuga nĩ ũhandithagia mĩtĩ, na nĩ areririe andũ matikahande mĩtĩ for nothing, mahande mũtĩ wa itunda, na itunda rĩngĩ mahe baida. So nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu MCA ta ũcio angĩ encourage andũ a gwake, na nĩ kũngomereirie mĩtĩ ĩrĩa mĩingĩ
Muranga kwina Muranga ni mahandite muno Muranga ni mathiite muno tondu tari nasari ria i Muranga ri i handu hetagwo Makoyo ri handu hetagwo Thangira ri ungithie kou akiria ri arimi ri ni merutaniirie muno na mena competition inene muno although Kirinyaga are the best Kirinyaga nio matongoretie Kirinyaga nio andu aria matongoretie iko kukura iriku gutiragikura ni wine grape wine na Kirinyaga ni arimi na ni mendete kurima muno koguo no njokie ngatho korwo no oneke mundu umwe wa county government ungimanyita mbaru andu acio no marute wira munene muno even Muranga they are doing very well nitikuga ati ona Nyandarua ni mendete kurima muno na Nyandarua he kindu kimwe njokete kumenya matire cash club ya wetuka no waru Leure matire muti mahandaga atigo waru mageterera na ni ndira promise one of the ladies urajuragia utongoragia gikundi kia arimi na no ndimwirire Kameme-ini ni ngumurehera miti ya table grape Nyandarua tondu kundu kwa heho mahote kuhanda uria araorganize arimi akwao tumenderie miti o mahote kuhanda na magithondekerwo bara nigetha mahote gucimiria gavana wa kuria Nyandarua ndiro nerutaneirie muno ungiona akimathondekera nginya swimming pool mesawa baratubira ndoreu Nyandarua ri mbere koguo ri ngwenda kumin andu macoke na migunda-ini toria Kibaki atwirire economy ni rigatucokia micii ni ihinda riri twambiririe gwiciria atiriri niki ndireka na kamugunda gakwa ge kanini ge kanene tondu migunda andu ni mameiraga no migunda ina product nyingi muno tondu andu matiganirie migunda Nyandarua he kindu kimwe no magithekagirirwo matitiganagĩria migunda yao no ungithie mwena wa Muranga na Kiambu haha sehemu imwe andu matiganirie migunda magithie amwe o micii Kiambu ndimeraga atiriri gutire mucii utahingurire kambuni ga kwendia migunda tondu wira wao ni kuneana always in a real estate agent eto metereire muthia ngauke mandie kamugo oiwa ni araneanire ni araneanire Kiambu gwitu kana tiguo that is the language yes ungithi matura maria makwiririe tauni mukiaria na andu aingi a Kiambu oiwa mwanake ucio ndu ni araneanire haria koguo kwa hingurirwo real estate na no nyende kwira anake please migunda ti yako neanwo migunda ni yako na yakineno ndikeneanagwo yothe ni yagutungatwo ugatura urite tiri ta muthwa tondu andu aingi makoretwo magicia mugunda ri ni agairwo aneane yaikare riera-ini no riu tungituika ni tukuhanda muti wa muthabibu ni muti wina maundu mega muno tondu ukuhota gutukiriria tondu na kono wendie me matunda moke mendio barabara handu hamagirwo South Africa na magirwo kuria kungi Israel matuike matunda maria turaria Kenya barabara makumite Muranga makumite kuria kungi matunda macio no mahote gutukiriria economy ria kuria mashinani niguo na ngikorwo ni season igiriri na ugire o season at least ona wina hanini haigana atia wina maku 200,000 ri ukire sawa by the way no sis ekemwe ya muthabi ya thabibu tuhandaga miti 1,600 ekemwe ni 1,600 so wina quarter ni around 400 miti 400 uguo yes tondu miti 800 ni nuthu eka 100 by 100 na migunda mingi itu ni 100 by 100 ni ugukora uhandite miti 400 ungitara muti ucio 400 ukuhe kilo 10 ri no coke wendie na 300 kana 2 ri wi mbere ona ndurani gutinda ukiuria baba angaire haria rugongo njake nyumba haria kienda wagairwo we hau wagairwo hau kienda hau hathondeke no hatungate ri ni hagukuhe mbeca nyingi
gukira uria wakite ngoroba haria rugongo tondu maritindaga makirana andu na we mutumia wa namba 8 ndurihite nyumba na nä å itä ngandå maä na nä å raitä ria nguo ciene maä rä u handå ha maå ndå macio rä rä ma må thabibå å kå he mbeca rä u å keraga andå na tå matunda tå rä a twakwa na rä u harä nä rä u nona ici rä u nä cio ä no nä må gå nda må nene å nä må gå nda må nene these are very big fine ĩyo nĩ mĩtĩ ĩrĩa tũkomereirie ĩhana tarĩ ndare ĩna similarity na nĩ ikoragwo ikuhanĩrĩirie na ndare rĩu itunda nĩrĩo rĩu wow nĩ warĩona ici nĩ iria njirũ ĩno nĩyo wine grape rĩu ĩno nĩ wine grape neno no njĩre mũrĩmi atĩ rĩtagwo ĩkũrĩte haha Rũirũ that one tonio hau na ĩno mĩtĩ tũkĩrĩ nayo ĩyo wine grape ĩkũrĩte haha Rũirũ rĩ mutumia ucio ni agethete ta maita meri na nderirite kaburoti gake ahandite mite 200 50 by 100 50 by 100 yes na I'm sure wow ni aragethire more than 200,000 wow igetha ria mbere na ria keri wow koguo agethete maita meri ri agethete 400,000 ri ina ia ri we mundu we mbere na tondu ni muti wa Ngai muti nduri maundu maingi magutinda ukiurora dawa ni he andu ikuragwo dawa fertilizer kana ki muti uyu kindu kimwe gigiragia tuhuraga dawa ya heho no itunda riu mirongo ritiendaga dawa ino riu ni no wine no wine no ni ile botanical name na varieties ni tuli green ni tuli mid red ogwe no muti uyu ni muti wa bata muno this is green one na ni very sweet ino kaigi nyoraga tukiria ingi ino andu matimiriaga muno andu a Kenya ni mari gathina ni kariku turi ni gathina kamwe ni atiriri kindu kia green matietikagia ni kiru no ona ene matondu na matharu tugane mambuku one kindu kia green matietikagia ni kiruite riu yatani teru area niyo mendete kuhanda muno na niyo twina miti yao mingi muno koguo no mundu ngiremwo ni kuhanda na ithank Kameme ni kacite apu ne kona mite kuria kiri ni ukuite ni mwikiraga waya ona no mwikire mbao iyo na mbao ni twikiraga uguo rona mugundo cio thondeketho that's a vine yard na no ngene muno twina vine yard iracerwo ni andu akuma mabururi mangi na ta mabururi ma Sudan na maria mangi ni marenda kumenya muno ithuĩ tũtingĩtuĩka nĩ ithuĩ tũratongoria thĩinĩ wa Kenya na tũtuĩke atĩ tũrathiĩ gũthoma atĩ benchmarking citũ ũiguage MCA mathire gwĩka benchmarking Israel makone thabibu na moka na matikũhanda oro no ũmwe na marathiĩte benchmarking rĩu nĩ ngwenda twambĩrĩrie gwĩka benchmarking gũkũ na nĩ ingĩcokia ngatho mũno first Kameme wĩra ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta wa kũhe andũ information and the right information tondũ information ĩrĩa wĩnayo no we wagire kũmĩrutithia wĩra so nĩ ũndũ hihi mũndũ arigwo rafi nĩ ona wĩna 50 by 100 nĩ ũkũhanda mĩtĩ yaku 200 rafi thogora wa kwanjĩrĩria kũgũra mĩtĩ kũhũra ndawa ya heho nginya rĩrĩa kinya mĩaka 3 rĩ ihana atĩa tũraria ũhoro wa mũtĩ ũmwe nĩ mbeca cigana mũtĩ ũmwe wa mũthabibũ nĩ tũgeretie kũrora bei mũno hindi ĩngĩ ndarĩ haha twarĩ thĩ no nĩ ũndũ wa maũndũ macenjetie na makahaica ona thaa ici thabibũ nĩ ĩgĩte goro ka packet nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mahana na to Kenya nĩ bũrũri mothe nĩguo mahana nĩ tũrawendia 300 mũtĩ ũmwe na tũka make sure wĩ member witũ tondũ tũgĩkinya mweri wa kana mũtĩ waku nĩ ũratua kana ndũratua nĩ tũrenda tũkorwo twĩna data ya kuonania arĩmi arĩa tũkoretwo nao othe nĩgetha tũkĩhingũra kĩganda rĩ ũgakorwo wĩna gacea gaku ka ũrĩmi waku tũkamenya atĩrĩrĩ yes nĩ ũrĩonaga bonus nĩ ũrĩa ũrakorwo wĩrutanĩirie nĩgetha twĩkĩre arĩmi kĩo nao matwĩkĩre kĩo na kanitha citũ nacio rĩ ikorwo ira market number 1 ya kugura
church wine na irabu citũ itiga gũkĩnyuaga. Nĩ tũkũnyitwo nĩ mũnini wa bũrũri na ĩno ndangĩkũrio nĩ ngũmũtwarĩra kanini aigue ĩno nĩ ya mũthabibũ. Gakoru ti kanini gaka rĩ kanda nĩ kega nĩ Bible twĩrĩte kau ũru nĩ Akenya tũtiũĩ kanini rĩu hau nĩho Kenya nĩ kũnyua Akenya ndũkana ma introduce matiũĩ kanini ndigwĩtĩkĩra ma introduce reke ikare level ĩrĩa ĩkoretwo nĩguo so kĩrĩa tũrenda mũno mũno nĩ tũkorwo atĩrĩrĩ tũtiragira product ja tũngĩhota kwĩhe. So generally ingĩkũnyita wega nĩ kuga atĩ itunda rĩarĩkia kwĩruha either nĩ rĩrĩo kana hena product gũtirĩ kĩndũ kĩũraga gũtirĩ kĩndũ na kĩtũtega thĩinĩ wa mũthabibũ. Yes nĩ mũthabibũ ũcio nĩ umaga itunda rĩu nĩ riumaga wine nĩyo tũrĩaga nayo gĩathĩ nĩ etagũrĩkaga kĩrabu-inĩ toti mwega na gakirathi kanini getagwo tot ũiguaga nĩ ngiri na kĩndũ rĩu koguo ũngĩtia blood ingĩona ndũngĩhota kwĩgũrĩra. So what I want to mean maũndũ macio nĩmo tũrenda twĩrehere hakuhĩ to bũrũri ũgĩkũra nĩ ũrani gũkũria andũ na twĩna vinegar nĩ kumaga nginya jam yayo nĩ kũrĩ jam ya mũgate maũndũ macio mothe ithuĩ ahandi a thabibũ na kĩama kĩa ahandi a thabibũ nĩ tũgũkorwo tũrorete na tũtigĩrĩre wega atĩrĩrĩ Grape Farmers Association of Kenya rĩ nĩ yahota kũmanage mũthabibũ ũrĩa ũgũkorwo Kenya na wa East Africa wothe tondũ East Africa rĩ twĩkĩte research tũkamenya ithuĩ andũ a Africa rĩ nĩ tũremagwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ ithuĩ twetagĩrĩra mũndũ akauma na nja oke atũteithie no ithuĩ tondũ either tũkĩnyue ya na nja na tũgĩre ona ya gĩathĩ na nja kana twĩthondekere tũnyue gũkũ tũcokacokie mbeca citũ ciandĩke andũ aitũ thĩinĩ wa kaunti na ngiuga ũguo tarĩu kaunti citũ cia ikamba-inĩ Kajiado Narok Machakos gũthiĩ ũguo nginya Kitui they can do very well tondũ nĩ kũndũ nĩ kũmũ it's a desert area. The desert literally same desert kuo na Machakos no magĩe na cash crop kũndũ kwanza kwĩ mũthanga ĩnduaga wega mũno na Kajiado but information ĩno ndĩhotaga kũmakinyĩra wega tondũ korwo nĩ makinyĩire wega na Kameme nĩ njũĩ nĩ gũtũma maigue na ingĩ rĩu maraigua mamenye atĩ kwĩna opening ya gũtũma andũ acio mambĩrĩrie gũcenjia. If you go to when you say Tanzania andũ aingĩ arĩa marĩmaga mĩgũnda ĩyo rĩ kana marĩmĩte mĩgũnda ĩyo rĩ tio yokire kũrĩmwo nĩ andũ a South Africa na mĩgũnda ĩno marũgamagĩrĩrwo nĩ andũ a South Africa rĩ marũgamagĩrĩrwo marĩ Maathai tondũ ng'ombe ciao nĩ ciakuire na ng'aragu ng'ombe ciao nĩ ciakuire na riũa koguo na ithuĩ Kenya rĩ no tũhote kũrũgamĩrĩra andũ aitũ matige gũtũra maumĩte rũru rwa ng'ombe thutha akona atĩrĩ ndacoka na mũciĩ rĩ ndĩna ĩka 4 cia mũthabibũ ũgakora wĩna wine wĩna vineyard yaku vineyard yakũhe kĩndũ ta milioni 3 rĩ ũkuma ng'ombe thutha nĩkĩ ciarĩkia kwĩruha rĩ rĩu nĩwanjia kũgetha kuma mwaka wa gatatũ rĩ nĩ harĩ preparation ingĩ ciĩkagwo especially angĩkorwo nĩ itunda rĩo rĩenyewe he ũndũ ciĩkagwo kana no kũgetha ciĩkĩtwo packing no kũgetha no gũkĩra packing ithiĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩ aca okay na rĩu thoko ĩkĩrĩ tayari tondũ kaingĩ nĩ arĩmi aingĩ nĩ metigagĩra kũrĩma nĩ ũndũ wa thoko ndauga nĩ ithuĩ ithuĩ nĩ ithuĩ thoko tondũ nĩ ithuĩ tũgũcihiha na immediately mũrĩmi wothe ejiunga na ithuĩ rĩ rĩu nĩ tũrĩmũheaga directions na nĩ tũrĩtũmaga extension officers aitũ kuona harĩa mĩtĩ yake yakinya na kũrora tondũ ĩna thũ ĩramĩkora tũkamenya kĩrĩa tũkũ apply tondũ tũngĩmũrekereria nĩ mũtĩ mũgeni nake rĩ ndehota kũmenya no rĩu rĩ nĩ tũkũheana category nĩ kuma mũrĩmi wa mĩtĩ 200 merĩ gũthiĩ na igũrũ tondũ mũndũ arahanda mĩtĩ 10 rĩ na nĩ magũkorwo marĩ aingĩ mũno rĩ extension officer rĩ acio nĩ tũrĩkaga seminars o mwaka nĩ tũrĩgeragia gwĩka kana o thutha wa ihinda rĩna tũgeka seminar
with counties. Nigetha tukamenya arimi aitu marathi atia. Onao makamenyana. Makamenyana ndi mukuria wa thabibu na riu nie thabibu ciakwa na ciakwa Njoroge na cia gwa Kamauri ni igatwarana. Tondu tutirenda murimi umwe atuike akuria handu ndangĩhe neighbor information. When you lock the information, even you are locking the market. Ye niguo thoko ndigukura. Ndingĩũka tondu riu ko ni ũkũrie na neighbor akũrie na ũcio ũngĩ akũrie rĩ. Riu nĩ mũra attract kĩndũ gĩtagwo the market. Tondu ithuĩ nĩ tũkũhota kũmenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩ twĩna ĩka mũgwanja. No kwa Nosis kwĩna mĩtĩ 200, kwa Maina kwĩna mĩtĩ 400 ũguo. Nĩ mũkũmenyana. Nĩ tũkũhota kũmenyana na nĩ tũkũhota kũmove very fast tũkamenya atĩ twatũma rori kũu rĩ nĩ ihũraga. Twatũma rori mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ ihũraga. Koguo nĩkĩo tũrenda makejoin makagĩa na cell groups ciao magakorwo atĩ ona tũgĩka seminary cell group ici nĩ tũracitũmĩra tukamenya mĩtĩ yao ũrĩa ĩhana na extension officer witũ rĩ acera mĩgũnda-inĩ agathiĩ at least agathiĩ mĩgũnda mĩingĩ na akorwo tarĩu nĩ gũkũ headquarter rĩ twĩ hakia Mũmbi o hakia Mũmbi Kahawa West that is along Kahawa West road masiwa hapo nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ ona kuo nĩ tũigĩte mĩtĩ mĩingĩ mũno. We have a very big greenhouse ya kũiga mĩtĩ nigetha at least mundu wothe we within Nairobi na ni arabatara tutikũmũtũma Kandara na tutikũmũtũma Makuyu tukumwira gira haha kia Mũmbi akwena in information arenda tugakorwo ni turahota kumu direct akona ake ni arenda kumenya mutu wake ure behave na ni kari tukahota kumu follow na Ngai ni njui ni agutuhe waramanu munene makiria. Gatho muno na tuguthi na mbere na gukiaria uhoro ucio twaria uhoro wa urimi wa kindu gigwitwo thabibu. Of course tuguo twakirwo ha ni ati ni urimi twenda uthenwe muno Kenya nigetha hote gukorwo gituteithia no igwa ni urimi muhuthu muno makiria muti uyu warikia kui thecerera no nyitwo ni gabura kanini ona kundu kumu ni umeraga na ona gikorwo kwanyu kwi heho ni kuri mithemba ya thabibu imeraga kundu gutiganite ni wakigwa hakinya ni products iria ciumaga he thabibu gutire kindu kiuraga kwina jam kwina vinegar kwina wine na no uriere itunda na no gututhi na mbere na gukorwo tugikiariria uhoro ucio ko kahinda gaka twambe tuikirie tukunde tumae tugicokereria ndirakiona kura mwena wa Facebook mekuo muno makiria no ngikona kiuria o giothe no ukorwo gituria no kwa ihinda riri ke twambe tugira nditi twacokereria thwa kahinda gatakire kuraihu ndukae guthia haraya. Kameme TV. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira kinyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira kinyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.
Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Nyitanagira nanie DJ Karizi. Nanie wagare wa Macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Iyo angesindwe tie umba ongore. Kurehera tafarira wendete. Kuma thainya kinya thaa thita. Ile mokenu. Itia waku turuthie. Ile mokenu. Tikonge nego Tire mucemanio na tukagicokereria guku thiini wa Kameme TV na ni ngatho ni gwithi na mbere na kunyitanira na ithuĩ tukienderia ndareti njega muno makiria turari horo wa kindu gigwitwo urimi wa thabibu uria hihi ungiciria horo wa thabibu kana grapes no wiciria horo wa kindu gigwitwo bururi wa South Africa no ona guku gwitu ukiri kuona ni kuri na arimi makirutete wira na nginya kwina kiama tugutwakire na bwana Edward Maina no agathi na mbere na gututariria na ngai kuona mundu gwitwo Peter wa Gacocco kaiga wiko muno makiria wikura mwena wa umoja na saa mukorogwa element ukiga wikuo kibe waruhi ukiga urauga ma muthuri tondu arimi ni ahinyiriria muno makire tukwaragia horo wa urimi wa kahwa na urimi wa macani tugakiuga no ukorwo na alternative no urime indo ingikorwo igiguteithia especially ugikorwo na mugunda waku Mam Sylvester na agaikona wikuria kiria-ini kagumo-ini ukaiga wikuo muno makiria na ni ngatho ni undu wawe uragithi na mbere na gukorwo ugikinyitania na ithu na gwiro wina kiuria o giothe no ukorwo ugigituria nigetha tukorwo tugigigucokeria thiini wa mutambo no mbere ndaya ngumenyithie ciigie Finai International Groups aria marakuhe mweke wewe na kioya kana wewe na mugunda waku prime na we na itanya ria gwaka kana ku develop riu ndugakorwo wina stress tondu Finai International Group mehaha ni undu waku uria mareka ni marakuhe 100% financing ugaka nyumba yaku negakorwo ikirika Finai mekaga joint ventures magawakira utakuruta onake na kana utakuruta nduru na mugacoka mukagaya na rent kirio kuona hari ratio ya 30% to 70% 30 iri kuriwe na 70% igakorwo igekiri andu megwitwo Finai International Group ginya riria mbeca ciao igakorwo cigikiriha joint venture no ni ya kahinda gatakiritie miaka 16 na Finai yakagira andu nyumba hado ohothe thi ngima bata ni ukorwo na mugunda kana kiaya giaku na gikorwo ki legit ati wina title na wina maratathi maku ta KRA pin na kindu gigwitwo ibandi ciaku ciothe na kiaya giki gikorwo ki hado very prime na makoragwo manyitanire na investors kana aigithia kuma mabũrũri ma nanja ta bũrũri wa UAE na Asia na kuria kungi na ni makoragwo na professionals kana ataramu ta architectures, quantity surveyors, structural engineers, electrical engineers na mechanical engineers koguo wakorwo ugiakirwo niwe ugakimenya ukiri moko-ini mega ungienda kwaranĩria na Finai International Group namba ciao cia thimu ni 0720000076 kana 0729 236 333
3 wabici ciao ciĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Laxcon House second floor Limuru Road harĩa mwena wa Parklands no ũkorwo ũkĩmacerera kũu wĩna kĩaya gĩaku kĩ handũ prime na wĩna maratathi ma kuonania kĩaya kĩu nĩ gĩaku magakorwo magĩgwĩkĩra 100% financing ũtekũruta ona kĩ magĩcoka gũkĩgaya na mbeca nginya rĩrĩa mbeca cio igagĩcokia. Tũgĩthiĩ na mbere twĩna mwĩroreri ũrĩa wĩtwo Michael Kamau aroria atĩrĩrĩ no ni pande ya Murang'a Kĩgumo J which type inaweza kuwa fiti ni type ĩrĩkũ ĩngĩhandwo kũrĩa mwena wa Kĩgumo nĩguo aroria. Thengiũ mũno mwĩroreri gwĩtwo Kamau nĩ Maina yes Maina yes nĩ tũgorĩria aingĩ mwena wa Kĩgumo tũhandaga wine grape na nĩho njugire nĩ ũndũ wa gũkuhĩrĩria arĩmi nĩ tũkoretwo tũ distributĩte mĩtĩ hakuhĩ angĩikorwo haha gwĩtwo Kamunyaka Kandara makagũndũ-inĩ ka Munyaka nĩ akora mũthuri wĩ hau mũrĩmi mũno wĩtagwo Samueli amwĩre ndĩrenda mĩtĩ ya mĩthabibũ nĩguo nĩ amĩona kabisa so koguo nĩguo mũndũ wĩ Kĩgumo hau nĩ akwĩna na wine grape no ĩke wega Murang'a nĩyo njega mũno yes mwĩcire mwĩroreri waretwo Wainaina Francis nĩ hĩndĩ aranyitanĩra na ithuĩ tondũ tũkwetete ũhoro wa Nyandarua no aroria atĩrĩrĩ can it do well in Nyandarua? Nyandarua nĩ ndiagĩte arĩmi ta atano mahandĩte na ngona ikĩndu wega mũno na tũhandaga table grape Nyandarua na kũndũ gwĩtagwo Thaya kũrĩa kwĩ heho koguo na Nyandarua mũrĩmi wĩ kũu ndakaigue na kĩeha nĩguo nĩ mũrũmbũiye na maica no nginya marĩkorwo me sawa nĩguo alright na hihi hakinya nĩ challenges irikoragwo tondũ gũtirĩ ũrĩmi ũtarĩ tũmathĩna twatu haha na harĩa mũrĩmi akĩhanda agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtanya akĩharĩria maũndũ marĩkũ psychologically hakinya nĩ kũdeal na mũmera ũyũ mũno mũmera ũyũ nĩ wendaga ndawa ya heho hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnini tondũ mbaa nĩ ĩgũaga ĩkaringa no ona yaringa nĩ ũriũkaga no nĩ twendaga kũrũgamĩrĩra na ndawa ya heho na ndawa ya heho ndĩkĩrĩ goro tondũ no ici cia kawaida no kuma hau kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũroraga mũno nĩ mũthũa mũthũa nĩ thũ nene mũno koguo tũkĩhanda twambaga kũhũra ndawa ya mũthũa tĩri-inĩ nĩgetha ndũkarĩke kuma hau mũtĩ ũcio wambataga rĩmwe wambĩrĩria gũciara rĩu ndũrĩ ũndũ ũngĩ ona ndũrĩ ndawa ĩngĩ ũhũraga no wendire kũrĩ andũ mendaga gũkĩhũra booster but we don't advocate nĩ ũndũ wa organic farming alright Ruai he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ which type can be planted in Ruai? Ruai automatically is wine grape na Ruai nĩ kũndũ kwega mũno kwega mũno tondũ nĩ kũndũ kũrĩ na korugari no ihanyũke mũno na no wone ikĩndu wega na ihenya gũkĩra kũndũ kũingĩ ũkore ona mũtĩ ũraciara within 2 years alright na hii nĩ ũndũ wa mũndũ ararigwo ũrĩa angĩenda na njĩra wagwete mũkũndũ kũingĩ na rĩu mangĩenda gũkorwo magĩgũkinyĩra mangĩgũkinyĩra atĩa mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra na ndakahũrĩre thimũ ndĩgũkwa atũme message no atũme 0711 39 88 777 au 777 nĩguo 07 11 39 88 777 nĩguo atũme message na hũra direct nĩ agũkora mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ na Ngũgĩ nĩ akũmũcugurĩkĩra na atige information ĩrĩa ngũkora na tũ communicate nawe mũrĩmi na twĩbange na ũkorwo wĩ mũrĩmi wa thabibũ mũkinyanĩru thĩinĩ wa Kenya na nĩ ngwenda tũnyitane wega atĩ nginya kũhiha mũrĩmi nĩ arĩkinya ho koguo kũringana na ũrĩa mũgũka ndũgakorwo wĩna guoya atĩ ũgatwara matunda kũ tondũ kĩama-inĩ kĩu gitũ rĩ kia Grape Farmers Association of Kenya rĩ no kĩo gĩgakũ direct kũrĩa tũgũtwara matunda na we ũrĩ ũmwe wao nĩguo macokere namba rĩngĩ namba ĩyo nĩ 0711 39 88 777 nĩguo yes alright kũrĩa na nĩ mwĩhoko mũthenya ũmwe nĩ tũgũka tũgĩcere na nĩ tũgũcera nginya na tũkĩnyue kawaini na no nyende gũkĩgeithia arĩmi akwa nyende kũgeithia Samuel arĩ kũrĩa Kamunyaka Kandara na Mr Nelson nake arĩ kũrĩa gũgwĩtwo Thangira Makũyũ na Lobby
nake ekuria Kahawa West yes ndimwire nitwiyumiririe uria turenda gwika Ngai ari mbere tutingihotwo no nginya tukinyanire na Ngai amurathime na mutumia akona tuguka twakwa kuria Murang'ari matikinyite ngeithi na ari othe marakinyona nyita ngeithi ciakwa na Ngai amurathime na mweke wega muno. Asante. Thank you Mr. Edward. Nijue turikia na kanya kangi na kwaria tuko mukinyukitie makinyo mangi na ningucokeria Kameme ngatho na hindi atukwihariria wega ri nituguthie uria arenda ati kunyua kawaida ndi kurehera nigetha akorwo o mundu ukimera ri ukamera gaka niko ndironire kuria kwa thabibu. Asante sana. Rathimwo imuno na mwiko wega. Amen. Mureri wa Kameme TV ngako twikinya ikereka ri hono no wakigwa ni wega gwiciria horo wa njira ingi wina mugunda waku 50 by 100 100 by 100 ona eka wina yo no wanjiririe urimi waku wa kindu gigwitwo thabibu no igwa tigonda wa muthwo kuhura na ya heho muti ucio wahandwo wakura after 3 years ukajia kurira na kuma hau no guceha uricehaga matunda marikia kumira no gakorwo ukiendia matunda maku na ona guthondeka indo ingi cirikiumanaga na kindu gigwitwo mithabibu kugo ni kindu kiega muno tugukorwo tugithie thiini wa thoko citu ya ucenjania wa mbeca no tugicokereria ni tukunyitana na Moses Honorable Moses Mushiri MCA wa kuma kuria etagwate ward ya Murugu kuma kuria mwena wa Murang'a County nigetha tukorwo tugikirunga cigie Murang'a County no akigwo naku arimi ya Murang'a marahanda thabibu no twende tumenye atiriri ni maundu mariko